Oh yes, thank you muno makiria na wakigwo guga kimenya ni hindi tukorwo tukiambiriria direct imwe kwa imwe ngunegereria kanya nigetha ukorwo gicangira no korwo ringi kiuria thio gende tukorwo tukiaririria iguru rigie maundu megie mieke otongoria tukimurika horo wigie atumia miekeria ekuo ono horo wigie maundu ma gender maria tutira tukiaria niki kiarire kiria kingi tuturagia cira kiharo na mugikuga atiri cira wa Keri Muzio niguo turaga kiharo no riu guku gwitu anga ni gwathukire atwaragia cia gender kuma January nginya February miaka 5 igathira na atumia mena uhoti uhana atia wigie gukorwo magigitungata otogo nakorwo gikwira atukorwo twina munini wa governor thini wa county ya Kiambu mheshimiwa Dagitari Joyce Ngugi na tugukorwo twina mheshimiwa Edda Wambui nake ni mutongoria thini wa Torch Women Group kana gikuri atumia kitagwo gya Torch Women Torch no ndikiri Torch okay ndamunyite ogeni muno makiria na nyambe kunegererie kanya mheshimiwa na nigetha ukorwo ugikigeithia mwirori ukihũthĩra camera 3 no gitwire Kiambu atiga guikarite atia ni wega muno ni undu wa gutwe kanya gaka ga gukorwo haha twaranirie na muingi kuria mashinani ni ngwenda kugeithia andu aria othe matuthikiriirie na makiria muno andu a Kiambu County muthenya wa muthi na ndimawicire muthenya mwega na Kiambu ndatiga kuina thayo twina thayo muingi muno na no turemenyerera uhoro wa murimu uyu ukirikuo tukimreka horo wigie murimu wa covid maundu maikarite atia ni tondu Kiambu kuratuga ku hindi kurongere murimu urongerekeire na njira nene nginya gukaga nginya itanda kuria Tigoni maundu macio murathi na mbere kuhurana namo kana kung'ethanira na murimu uyu na njira hanati ni marigu ni kurari na ihinda mweri-ini wa Julai ihinda murimu ucio urathire iguru muno na turakorwo twina patients nyingi muno ona thibitari itu iria tukoragwo tutengete ya Tigoni igatuika ya kuyura no riu ni kurathi gukiagiraga na gwiciria uhoro wa heho ni uracangire uroyo na ni ukiwi ni twakiri na by elections Kiambu no ikorwo igicangire o kaundu na nitugeretie muno gukorwo tugipambana na uhoro thini wa kuria Tigoni kumenyerera arwaru aria matukite aguka na tugagikorwo tukikirita awareness ya andu gukorwo makimenyerera na tugakirumirira insist gukirumirira ginya uhoro wa curfew na uhoro wa irafu nigetha andu makorwo bemenyereire na nigetha tugerie gutwara murimu uyu thi uria uri na riu ni urathi ugithiaga thi uria turathi thank you muno makiria na tuko tugithi na mbere gukiaraniria maundu maingi na kaida gaka Edda mheshimiwa wakoro atia ni kwega fi horo waku ni ndi mwega muno thank you muno nigo tuwadika guko ni ngwambirira na kugeithia andu a kuria Mwimuto wagiye kivisiku andu othe akavete o nginya kuria Gathiga na Nyathu na matura-ini Muguga nginya Uthiru na ndimere tukirio hamwe umuthi kuria Mwimuto ni turahurukia mwiri twetagwo Kangi ni arahurukire wiki irathirire atiga family yake na aciari na turakimahoera na tukira Ngai athi na mbere na kumekira hinya kuguo ni tugukorwo muthi mathiko poleni sana thank you aya thank you muno makiria tukimreka horo wigie tsanengira maundu maingi megie ringi horo wigie utongoria tarue gikuri kia kugwiciria muno makiria ko urugamiria atumia kioneki kia yukorwo kirikiriko okwa empower muiritu thini wa society na nijue ni twaragiririo uhoro uyu muno andu mageciria ati ni mwaririria atumia muno no ni thina utari urathira ku encourage airetu mathome nginya university ku encourage airetu na atumia meruturure marugamite ici cia gutongoria na kugeria guikara tukiaranagiria nigetha tugeria kuninanira mathina so niguo wira uria turutaga no mostly tukoragwo muno na ciana cia airetu iria ci primary na high school tondu ici ni ina challenges nyingi kuguo cineo tutwaranaga nao makiria na hindi iria kwa yumiria kaundu tariu hindi ya covid turadonate indo na irio na maundu maingi thank you togo tukiria ndeto yo ni tondu andu angi mwena ungi mogaga riu anga airetu anao ni mariaga tumwana twa kuhikia ni tondu ni tuingirire airetu muno no ni toguka no tugukorwo tukiaraniria kana twina ndereti to muthenya wa muthi na ni tukumreka horo wigie tongoria ni tukumreka horo wigie uhoti wa mutumia thini wa iturwa itiganite kana mieke-ini ya utongoria na haria tukinyite na kiria gitumite twakorwo tuthiathiite makiria ma uguo ni tondu no turagite tohoro wigie gender inequality
uguo ni kuga ati tutire turakinyia githimi kiria kibataranĩtie no mbere nene ngũmenyithie CA Penta Mabati Factory ino ri kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena githia wa real estate nginya kayo kio kia Excellence Award 2019 eta the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni maikiro kiguru mena warranty ya miaka 15 na geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaya na marangi matiganite ni mathondekaga mabati kuringana na raihu ria ukwenda wa mahe githimi na waheana oda yaku thutha wa thikũ inya ũkareherwo mabati ya 50% deposit icio ingĩ ũkorwo ũkĩreherwo ũkĩrĩha makinya mabati gwaku na no ũrĩhe o kahora warĩkia kũrĩha mabati na gũtirĩ marĩhi ma transport o toguo ndagĩkwĩra mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0700 883399 0700883399 kana 0711 883399 0711883399 no marikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumbani mabati ni Penta arania na Penta na nigetha wigire mabati maikiro kia igoro tukima kwa Penta ngomenyithie ciĩgie Home Point Investment Limited aria makureheire Tumaini Gardens kuria mwena wa Mwingi frofaini ya Thika guthie Garissa ni hakuhi na NZU Shopping Center na kiganda gia Chinese Gypsum Factory British ni cia 50 by 100 buthogora ni 69 na no urihe cash na no urihe na installment guthi kuona British no muthenya wa Jumatano na Jumamothi kwina thitima kwina mai kwina mathukuru kwina makanitha ona ceceni chevrolet uguo kwina ugitiri wa kuigana kuhoro makiria mariria kwitukira 0787 31 21 51 0797 312151 kana 0727 42 60 15 of this yoshi kuria Ruiru Gituaba Plaza second floor room number K6 araniria na Home Point Investment Limited urokigira broti njega na thogora mwega muno makiria wa ciringi 69 oda kana undu toyo wa wonire ku tuingira thini wa dereti kwaraniria ni kuria kwa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo ndomereri nini na igire mwemwe inyanya igire tugithi na mbere na kwarania munini wa governor thini wa county ya Kiambu na mheshimiwa Edda Wambui na kio ni mutongoria wa gikundi gia atumia gia Torch Women Group ya Tosi. Okay, tuigire thini wa dereti na uhoro wigi utongoria twambiririe uhoro wigi utongoria guku iguru na ni kwari na ciraniro ni kuri na maundu maingi makoretwo magitwarithio na mbere uteti uhoro wigi urumwe wa kirima uteti uria wikuo kwa hinda riri urona ugitutwarithia atia ta bururi ni tuge uteti uria wikuo ihinda riri ni uteti tuterigite kuona tondu gukiri na maundu maingi muno na group ire formu nyingi muno new parties na coalitions na ni hindi turakihariria kana twerekeire gukorwo tukimenya nu uratuika gutikuva kuma kuri mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu ni turakiri na BBI na ni rarikirie kugwa kuku kuri na maundu maingi muno mathiururukiire mwananchi politically na mothe oria tuthiite ni njui ni meguthi na ni mekwiya line na muno hau ahutia ha mwena wa andu a kirima kana mwena wa kirima nikuo tugumeirwo ni maundu muno tondu ni kuo ndirona kirima tari kio muhiki uria munene muno urakirora guo ni andu koguo ciaca iria nyingi iguite mwena uyu wa kirima na ni tugiikarite twi group twi guku kuri aria me mwena uyu kuri aria me mwena uyu kuri aria me mwena uyu no izuothe thiini wa ngoro citu na wendi witu tururia mwananchi wothe na riko ithui andu a kirima tuoka hamwe tutuike kindu kimwe twabambatirie bei ino angikorwo ni ithui muhiki uri urakiuo ni everybody ko twakorwo kindu kimwe twakiambambatirie bei ino nigetha riria gugagithio metha-ini twakihota gukibagini maundu maitu mega o tugikimuna BBI irari na maundu mega maraturumburagia andu a Mount Kenya na riu tone yagwari riu no tucokaniriire nigetha tukona uria tukwibakinira na njira njegega Wambui ciaca icio uraciona ihana atia utongoria urona twerekeire gota bururi ni handu tungirira tuge no kana ari korwo ni tuwe no kwihariria andu marehariria na ino njuga ni cycle
Mĩaka ĩna yathira tukoragwo haha tũrĩ rĩu. The only difference rita rĩrĩ nĩ atĩ Mount Kenya kwĩna inegene rĩingĩ tondũ dynamics nĩ icenjetie thĩinĩ wa kĩrĩma. Koguo nĩkĩo ũraigua siasa nyingĩ mũno ikĩhũrwo kũrĩa Mount Kenya nĩ tondũ kwa rita rĩa mbere no mũhaka rĩu na ithuĩ tũkorwo harĩ andũ a Western makoragwo, harĩ andũ a mĩena ĩno ĩngĩ makoragwo. Koguo maũndũ nĩ megwĩkĩka maingĩ. Niĩ ndĩ wa kĩama gĩa TSP na nĩ tũrebanga na nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kwanjia kwĩ-align kuga andũ macokanĩrĩre kũrĩa Mlima Kenya, atongoria moke maikaranie thĩ maranĩrie na tũtige kũirana tondũ for the first time nĩ ithuĩ rĩu twĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa tuonaga andũ marĩ. In terms of BBI mwena ũrĩkũ mwena ũcio ũngĩ? Mwena ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ mũrona biũ no mage gũkorwo nĩ mũkarũgamia president na mũngĩaga gwĩbanga ona gĩtĩ gĩa deputy president nĩ mũkaga. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũru na kuga atĩ mwĩbange mwĩta community tondũ ũguo nĩguo siasa citũ ciĩkĩkaga. Ĩyo nĩyo DNA ya siasa cia Kenya, atĩ tũcokaga na kũrĩa mũndũ aimĩte tũcokanagĩrĩra kĩ tribal nĩgetha twĩbange tũhote gũthondeka coalition rĩu tũrĩ ta communities. Koguo andũ a Mount Kenya ithuĩ position itũ nĩ atĩ andũ no mũhaka maranĩrie na macokanĩrĩre nĩgetha tũtige kũgayanio, tũtige gũtũmĩka ta ndĩraiguire andũ angĩ makiuga atĩ rita rĩrĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ swing vote. To mũhaka tũkorwo twĩ swing vote, tũngĩcokanĩrĩra tũkuga atĩ mũrũgamo witũ nĩ ũyũ, mũsimamo witũ nĩ ũyũ na ũũ nĩguo tũkwenda na nĩguo tũkũhota gũthiĩ na mbere. Na tukĩmĩrĩka ndĩ tũyo mũndũ no eyũrie twakinyirie atĩa haha nĩ tondũ hena kĩũria kana mĩario kũrĩa tũgĩthiĩ na mbere nginya andũ matarĩ rĩngĩ mataũkwo wega. Twakinyirie atĩa haha atĩ rũrĩrĩ rũnene ũũ no twambĩrĩrie kũnegotiate ũhoro wa number 2 handũ ha number 1. Mũciari wĩna ciana nyingĩ na no ahoire ũteithio kwa neighbor handũ ha neighbor moke mahoe ũteithio gwake. Reke tuge nĩ kaũndũ karitũ ga kwaria ũhoro ũcio ũrĩa twakinyire handũ haha tondũ tũgĩkoretwo ũtongoria-inĩ for a long time. No rĩu nĩ kuma harĩa twakinyire tũkĩambia kuona mũgathe witũ mũnene wa bũrũri na mũnini wake ta kũrĩ kanjatũkano karathiĩ. Tũkĩthiĩ tũgĩkĩonaga ta kũrathiĩ kwĩ njatũkano tũtiramenya kana nĩguo kana tiguo. Na tũthiĩte ũguo nĩ tuone tũkinyĩte handũ ha kuona rĩu hena njatũkano ya andũ a erĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũgathe witũ agĩtuĩkĩte wa gũkiuma iti nĩ gĩgũtuĩka nĩ gĩkuoyo nĩ andũ angĩ. Ũgakĩigua gũkĩrĩ na mĩario ya tribes cingĩ tũtigũtũra tũgĩtwarĩte ũthamaki mwena ũmwe, nĩ wega tũtware mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu na ithuĩ Mount Kenya no tũrakĩrora tũgakĩona twarĩ kuo kuona andũ nĩ marakĩritiriti kwaria mũno no mareyumĩria kũrũgama president marĩ tukĩrĩona chances no hakĩrĩ na kamũgambo kau nĩ tũtũrĩte twĩkĩte atĩa tũhetwo. Rĩu hau nĩho ũrona andũ a Mount Kenya makinyĩte ikweria ngane tũtũrĩte tũhetwo no tũrekere no ndirona ta marĩ maretĩkĩra biũ tondũ no marakĩrũgama na iko twĩna chance tũtingĩkĩreka kuoya ũthamaki. No nĩ ũrĩa ta ũrĩa Michael igeuga politics nĩ roko ũguo ũrona tũcanganyĩte tũhanĩte ũguo ndĩretĩkia nĩ tũrĩcoka ũndũ ũmwe tũcokie ciongo na mũciĩ. Twacokia na mũciĩ rĩu tũkorwo tũkiumĩra twĩ kĩndũ kĩmwe either tuoe president kana tuoe deputy. Au ha thirikari-inĩ rĩ no nginya tũgiginyane tũkorwo twĩ thĩinĩ. Aya nĩ tũgire rĩu maũndũ megiĩ ũtongoria wa atumia na ũhoro wĩgiĩ chances ici tũtetagĩra nĩgetha tũgĩe na ũigananu tũtekũriganĩrwo nĩ harĩa tũkiumĩte. No ũgĩikia ritho rĩa kugũrũ na tũkinyĩte horo icio kũmũrĩka kana kũhingia maũndũ megiĩ gender. Ndeto ĩno tũtũraga twaragia ũhoro wayo across the board to ũhoro wĩgiĩ ũtongoria tu atĩ kũrĩa bunge kwĩna sector nyingĩ mũno makĩria kũrĩa gũkoragwo kwĩna andũ manyitĩrĩirie ũtongoria. Tũtirĩ tũrakinya harĩa twendaga gũkorwo tũrĩ. Na njugaga ũmũthĩ tũrarĩrĩria atumia ndũĩ rũciũ kana tũgakorwo tũkĩarĩrĩria arũme tuge atĩ arũme nao nĩ matigĩtwo nja. Koguo nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kuoya na seriousness. Ta rĩu ũmũthĩ reke njarie ũhoro wa bunge hĩndĩ ĩngĩ wanjĩta nĩ ngakwĩra ũhoro wa county assemblies. Thĩinĩ wa bunge ũmũthĩ rĩ kwĩna andũ 349. Andũ 290 nĩ arĩa mathuragwo marĩ bunge. Harĩ acio rĩ arĩa mathurĩtwo marĩ atumia nĩ 23. 47 nĩ arĩa mathurĩtwo me women reps thĩinĩ wa county ciothe 47. Atandatũ rĩ nĩ kũnominĩtwo.
othe maoka 75. Watho ugite atiri article 27 bunge yagirwo ni gukorwo na ndigakorwo na makiria ma andu ere hari atatu maimite gender imwe no niguo guikaire bunge umuthi tondu korwo ni tuhingie watho ucio ri kwagirwo ni gukorwo na atumia makiria maigana ria 16 kuria bunge kumaanisha kwina short ya atumia makiria ma 40. Na watho ucio uthireire hau ndugaga ati in the event that ni muguthi mwikore bunge muri andu ingi gukira gender imwe ningi gukira ya ngiri ni atia mugwika na ngwiciria hau niho bunge yakwamire to ni marigagwo megwika ati ugiringithania na county assembly yugaga ati ona mwathura county yothe muthure arume kana atumia no muhaka muri nominate makinye a third. That is not the same na kuria bunge gutire recommendation na nikio abunge makoretwo makirwo ikarai thi musire mumenye uria mugwika. Now ukirora statistics ni ukuona ati hari andu makiria ma 600 aria marugamire atumia abunge rather aria marugamire makiria ma andu 6 othe abunge mwaka wa 2017 atumia marugamire andu ta 30 ona matekinyete 50 less than 10%. Ukona thina munene thina uyu gucokerio a Kenya ya tuge atumia meruturure maiganite marugamite ici tondu oria murarugama muri ingi noguo nenyo chances cianyu cia guthurwo muri ingi bunge ciguthi iguru no mwarugama nyinyi ri of course tinyo the muguthurwo ni andu anyinyi meguthurwo koguo the first point haria tungicoka tuge tungiuga atiriri atumia ni merugamie na merugamite ciothe tariu Senate no atumia atatu mathurirwo senator tondu kwari na misconception ati giti gia Senate na women rep ni ta undu umwe mutingiru ndungirugama women as a woman Senate na kwina mutumia urarugama women rep ndukuheo kugo atumia matengerire women rep makiaga kurugama abunge iganu na makiaga ginya kurugama Senate ni undu wa guoya wa gutegithurano kugo nduire njugite na ni njugaga kaingi ngiona kamweke rugamai ora mukurugama ingi no chances cia guthurwo muri ingi ciguthi iguru tondu twehoka ati bunge kunominate ona bunge tha ici ndingi nominate makiria make atumia 6. That is the maximum I think tondu kuri ona group ingi cia andu mena wathe na youth ona no marenda kunominate na constitution ira provide slots igana 12 kuguo thina wi hau haria hakurugamia atumia. Haya mheshimiwa no ari uhoro wigie uga BBI ihakiri na mawega maingi muno na wego mwa maria marariho ni horo wigi atumia ni tondu gwiciria kuri maronete mariketie ritho kabere na makona no ikorwo ikihonia mathina maria makoretwo kuo na riu tondu otogu akiuga ni ragithimirwo kuria ri urona tarete kwagirwo korwo gikwo nigetha gutigirirwo ati ndeto no turatwaragia uhoro wa atumia ni akinya muthia. Ni bani turari na mwihoko ati BBI yakihituka ni tu kugeria gukorwo tuthadi ni kugerera BBI ni na korwo tukiongerera atumia thiini wa bunge na Senate kana in the leadership yothe na riu tondu ndina kihituka tungika tungitiga we call upon women undu ria urangenia muno ni ati atumia twi about 51% ya population na 51% korwo twanyitana ithuo na president no turugamie kugo ni ku encourage mutumia wothe amenye ni ithuo twi na population iria nene ni hinda ritu riu ria kunyitana tondu watho ndunagitwitikiria na ni urari na maundu maingi muno maratumaga tuingire utongoria-ini na tondu na twitikiria tumire tugie na hinya twitikire gukorwo tukihuranira ite icio na korwo challenges ni ikoragwo nyingi muno na atumia makaigwa makiretreat ni undu wa challenges iria mafacaga makirwirira ite no tumirire haha ti undu ngina tunyitane riu na tumenye ati kurai na kawatho riu tumire na fujo ni undu wa kawatho kau karariho karagwa riu ni tumire na fujo na twitire numbers shitu turugamirirwo ni numbers shitu tuthure atumia. Atumia ni kuitikia mateitikitie kana ni kitondu woigo wega 51%. Ugo ni kuga atumia ni capable gukorwo makiuga mutumia mundu othe twatha guko ni mutumia. Ni kuihoka matehokete atumia wenzao nio mateitikitie kaniki. Ni challenges nyingi muno makoragwo nacio ni cia kwa gukinyira hau tondu nayo society ri no iri uria gitiritaga mutumia. Mutumia wa mbere ni akoragwo ahetwo ma stereotypes mutumia
ne korwo ni wa guikara mucii ungiona ucio rathi politics ugo ndarenda gutuika mutumia mwega. Atumia ni mari challenges cia finances makompetwo na men ni mari challenges icio cia finances cio ko magitengerania tariu nyonaga ni atumia ingi muno mari desire ya kurugama giti kia governor na ndia tukumiti tuka discuss tukiaria riu atiriri wi bese cio ciothe ni ngahota kuhurana na arume acio riu ni kaundu kau no gukaga tukagia na kaguoya kauka indo ta finances na in fact mutatumia aria mathuritwo giti kia governor we congratulate them tondu stereotyping iyo tuhe mutumia akorwo iguru hau muno ona warume no magiturenga ngago guo arafu ukona mutumia ni ari duties nyingi muno family demands ni tugucagiriria tugakorwo tukiremwo ni gukorwo tugithii utongoria-ini ciana na ki tariu tukirora umuthi ni njue umirire wehariria wekira gathuti gaku chwa mutimia aba kumenya mwana ni athire thukuru ni arire ni ekire homework uguo riu nona demands icio ni tuma twike atia tugicoke na thutha o hari oho taco tukona kindu kingi mutumia mama umira kurugama iti mathina maria mangi mageragira irumi riu nginya igekira aria ngiguoya kunyuruzio gwiko yundu harassment atumia makaigua guoya wa kumira tondu ndarenda gu subjectwo na maundu macio na society ni kiwi kurora mutumia gicungu koguo ni leadership ni majia kurainage family yake hana atia ciana ciake hana atia makoragwo nao and all that undu cio ni tumaga atumia macoke na thutha muno magetigira leadership no ni twa ma encourage higamatu ona wa gwika atia no mariaria we umira ndike mari ati society erauga ati mutumia ngarani uria wi nyumba auma hari atethi kumatha mwena ungi kana kuigira siasa agatuika ucio ni arege nyuka ni arega no we kwe challenges nyingi muno ira affect atumia thini wa society no ya Kenya na challenges icio ri mundu angihota guci address na tuge mawatho thini wa bunge ungiringithania na ninyendete statistics tondu mundu ungenda kumenya kuria muthiete ka kuria mumite mundu aroraga numbers statistics ungirora tariu legislation irehetwo bunge ni andu ta Sabina Chege Amili Mabona ni wonaga ni mawatho maria marecirio horo wa family na atumia na ciana muno waringithania na mawatho maya mangi ni general koguo kona atiri na nikio tugaga atiriri aya nikio metagwo representatives tondu makoragwo mathiete bunge na kwĩita ici nigetha ma represent interests cia andu aria kuria cia andu ao koguo mutumia riria athi bunge ri agirwo ni gukorwo muno akirora mawatho maria marahutiriria mutumia na ciana family general koguo ni wonaga korwo no tukorwo na atumia ingi ite-ini ni mekũhota ku represent interest cia atumia na ciana ya na tutigukorwo haria turi tondu mungirora habari na murone uria bururi uyu wikaire kuri na maundu maingi matarakenia andu ndu ni maroragana na njira imwe njuru muno andu ni marekana maundu moru fiyo no kona andu matine na guoya ona he ndirathomete gatheti ni habari ya mundu ati aimete gwake athi kuraga mutumia thika na rigate kumuraga neyurage kana amurage na etware borithi kumanisha riu andu makinyite andu na matire na guoya wa guikio cero na mauri ni maundu maria atongoria magire ni uko makenda kumenya ati haha niki tungika in terms of legislation nigetha tuhote kunina maundu maya hau niho ni nyonaga korwo atumia ni mari turwa jiganu thini wa thirikari maundu mamwe ni tungihota ku address na tikuga ati arume ni ineffective ni kuga interest no priority cia mutumia na mundu rume ni very different na gutira ugari atumia ni makuhota gutwara interest ya atumia na ciana thini wa bunge na andu mo makambira kugia na guoya kaugaru andu aya magathia o gwicirira tugucoka hari hawa kwa makeri tondu no ne feeling ya insecurity tondu wari gutire mundu gutire ti undu moru uracirwo ya ni undu wa ku improve
maica maitu ko undu wa ko make sure maica ni maratuika better ukira uria tuikaire na ungirora umuthi uyu ni wonaga atumia uguo tariu araiga ungithii mashinani undu wa mbere wiragwo uragia riu wena niguo siasa igikore urenda kuhakwo gikoniki riu wena niguo siasa iditore urenda kurwa na andu aya niki nduikarire gwaku ndwirutire wira waku ukarigwa atiriri no maundu maya ri if not you na nitwiragwo okorwo tiwe mundu ngi no ekwirugamia koguo wirutire rimwe urugame because if not you someone else will come ungirora Rwanda ni thiagite Rwanda na nijemanite na atongoria Rwanda atumia Rwanda in terms of size igana Kajiado County na ikoragwo na andu milioni 12 as per the last figures maybe ni makingihite Rwanda bunge ya Rwanda na ni it's a bicameral ni andu igana ria 8 people over 60% gicunje 60 hari igana ni atumia na ungirora maundu ma policies ya Rwanda kwa cia gu protect mutumia na ciana ni wonaga ni society ni Africa yes no ni mathiite na mbere ni makinyukitie muno ugu ukaringithania na ni kwi mabururi mangi on thini wa Africa na abroad kuria andu aingi ni atumia na challenges ya ungimone tari wokiruga magitiri ni atia wagiekire nake akaiga ni ndanyururio no riu nyige twaingi habunge makiuga na ni twathiite na mbere turaheana tu example thini wa Africa mukaheka gitio you see kuguo back to your question ni twagiriwe ni gukorwo tukiyumiriria ukamenya ona warumo it's for a season ukuingira gitine weyonanie of course ndukuingira gitine ati tondu wi mutumia na he mundu randikire ati guko wi mutumia ati wathe ati it's not special no waingira ri na ukaruta wira mwega ndugathi kukurumana na gwika mitugo miuru tondu niwe utumaga atumia maka generalize we warutira andu wira wega ri nao ni megukoma kiga mutumia ni ari uhoti mutumia ni aheo kamweke na ni ndirenda ku upload governor wa iguru tondu ira ni ndronire ni arana mucemanio na atumia kuria na kuru na gavana wa iguru ni omagiriria atumia kigaruga maiteci na ni araruta wira mwega muno kuguo kono tumunyite baru na tugia atumia ingi aria me ituruini marute wira tocio thiururukai mukiheaga atumia aria ngihinya wa kurugama Egyo tuthiete na mbere wega na no nyende kuigwa muhwa waku ni uri kworo na iguru rigie ndeto ino na nete twagirwo korwo tugika you makiuga na githungu what a man can do man can do better okay na leo dikioe ndeto ni atia na no akiuga kire na challenges ni tuguko tugekeria maundu macio mothe na miekeria ikuo kana no gwete atweteria tunegererio iyo ugo na gathani una wiathi ndo akimenya twathire mutito okay no brand na ni ndinauga ni uru na ndiuga atumia matikahe ni ngorogo ingiuga to no twi na muci no nginya makirombo no na makeyumeria Farmwood Ventures Limited ni maragwitira Matu Town View Brotisha 50 by 100 kilomita 5 kuma town ya Matu thogora ni 220 wikia deposit ya 50 ishingire okahora gwa kahinda kamiri 3 kwina maina thitima na Brotisha ni jirigire na igekirwo ginya kihingo kwina discount kuri andu marari cash na aria maragura megikundi uthiko na Brotishi no Jumatano na Jumamothi na hatire na marehi ni undu horo makiria macere kore Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimo kugerera 0704 5544 33 0704 5544 33 kana 0703 5544 33 0703 5544 33 Farmwood Ventures Limited guiding you to own and na Farmwood Ventures Limited nigetha wigwatire brot ya 50 by 100 thogora ndi mufacire girigana ria 20 peke yake twathi na mbere na kwariria cigi utongoria wa atumia na miekeri ya ikuo neri heanetwo na dioe mieke othe ni meigananu ringi no ni kuri na challenges toria ageni yakwa rucini ro muthi marakiuga no ngwenda tucoke thutha hanini mweshimiwa deputy governor na tumurike uhoro wigie tariu tukihura mbica uria maundu maikarite kwa hinda riri ni tondu kuri mundu gatiriri kemo wikara thio rugo nigetha munegererio no ko ni murageria kuhimiza atumia meyumiri no tondu tarwa ciama iria ciarahukite thini wa cigo ya central isaikwe tigano muheshimiwa Martha Wangari atumia okay tondu no iru ginya guyuka na kiama ugatiriri atumia ni twatua cirona ni tuguka na kiama gitu no okoro arumenio membere muno makiria ni marahiginya na muno makiria rigi muno kiuritiri ngukitungumanio wothe ke wambui yoke kuona haria ndemwire ukawambui nona andu makakiuria ciuria ta icio mwecibiwa
tutigwetikira kunengererio na itanauga hau ri hega point kwenda kuhimiza gakuongerera chances cia atumia kuheo leadership. Ingenda kwarithia atumia hĩndĩ ĩrĩa twathi leadership rĩ tukoragwo tukimenya mutumia onakorwo ni watuika leader ndũngĩkorwo wĩ mũndũrũme no uri mutumia be feminine uikue ota mutumia. Ndenda kuga atia uhoro ucio wa guthii kurumaga arume wa guthii kwaga gwikua ta mutumia tondu society itu ni mutumia mundume ni mundurume ni important muno tondu gitina kiigana ona ni gitugwithirie max na arume makanjia kuga nio turathura nio tureka ati ukona riu ni turaga gutrustika ni hoyana ni nyenda kwaria nginya ritwa ria nini unukikira utongoria ni menya wi mutumia wikue ta omwe wikue ta that mother na tikuga ati ni wakiga na tikuga ati nduri na githomo kiria wina kio kana nduri leadership ungeana no ni wega utia arume tondu ni twiritwo tumatie kuguo thina ugi na tumia ni makiri ugi ni moi mari ugi thina ugi na wikue wega ni tugoithirie bei muno ya kwa wikua wega ege makinya mukorota makinya ringi ona gutire mundu makirite uko na uti mundu makirite no ucio tumite ona ingi magwe me iguru makagwa tondu no society no ya arume ikudominate ni arume ri ne yakuona tondu tunini ugo matihio hanini ugo ni mutumia paragasha uhoro ucio atumia uthi goko gikirwo gukorwo ni constituency emwe mutumia arathuritwo kaigwa arume acio na matikenda ringi kuona ungi tumia ni tugerie tu nigetha tuhote kuhingurira ari angi metikirike marugama matuikia gwika atia agwitikirika na tukiri matha cia ciana citu gutukagia na example njega ya kumenta ciana citu na nyambe gutiniria hau na nigetha nigukunegeria maundu nigetha turiki hakio yike ya gukuritie andiro tubitukirie ndagika cigano na nigetha tucokire tuthie na mbere ni tondu undu ucio ni undu wa bata wahutiana no gwenda ona kiria gukuritie kia maybe kiria kiratuma nginya twage kuona tumia magioka muharine wa mbere makana ta mara take the back seat and kuhurana na chances ici no tugucokererie nabe na nigetha nake abo itu munegererie mwaro na tugethi na mbere na kwaria maundu matiganite megie utongoria na megie mieke atumia thiini wa utongoria na ni toiguithanirie na ni njona ni ukiui na no wonete ni kuri mekete mawira mega muno makiria na manene na maingi na magutiika no riu togu wakeigwa gutikiaga gomwe gucokia uri ungi na thutha ugatuma thuri menyite kanu murio wai uyo na ruhi angike gutha mundu okay tekerie ni turacokererie gaira gatari so ndugathie kuraihu enda acokererie na ciringi 100 koguo gicokererie ndagika itari kunene ni gukuna 100 thithimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 5704007 account ni marige kiugo jaza ciringi 100 ngone 100 cash fari besa money 5704007 account ni jaza ciringi 100 ngone gererie 100 gicokereria ndugathie kuraihu Kameme TV. I take this opportunity to thank the Tatua Tatu because of the effort they have put in giving at least a hand into the teachers to promote the well-being of the children. We are thanking Tatua Tatu for making sure that the children are comfortable when they are doing KCP. Thank you once again. The candidates now are more than prepared. And we want to say thank you very much. May God bless you. May God add you more so that you can also reach more and more people. Asante sana Tatua Tatu. Farmhold Ventures Limited riu ni makureheire Matu Town View Phase 2 iria iri kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 itikia kanorege ni 120,000 ukareha deposit ya 50,000 balance ukaheo mieri 6 ukigura cash uri mundu kiumbe kana shamas kwina discount ni kuirigana kwina mai na thitima shopping center na gwa guthakirwo ni ciana. Site visit no Wednesday na Saturday hatari marihi. Cherera Farmhold Ventures Limited Ruiru Town
Doctors Plaza ngorofa ya keri kung'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Tafuri mirongo iri muhari wa mugwanja andu amwe mehokaga ngari cia ita na angĩ makehoka mbarathi no ithuĩ twĩhokaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Maono Lands Limited nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wao ta the most promising land selling and subdivision company. Nĩ kiumia mweri 5 September kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Church Dandora ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jackson Karaja. Rwĩmbo nĩ rũgatongorio nĩ Martin Janet na igongona rĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live kuma thaa 7 cia mũthenya. Nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Maono Lands Limited kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Church Dandora September mweri 5. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ niĩ Martin wa Janet. Ũrĩa Ngai tũtũirio